Nĩ ndũmĩrĩri ĩrĩa ĩrarekereirio nĩ mũrũgamĩrĩri wa bajeti Margaret Nyakang'o ĩkĩendekithia thirikari cia kaunti itithie mĩhang'o yothe ya kũheana mbeca cia basarĩ kũrĩ arutwo a mathukuru ma mũthingi, sekondari na mayunivasĩtĩ. Nyakang'o agĩtarĩria atĩ kaunti itirĩ na ũigĩrĩrĩki wa kĩwatho wa kũrũgamĩrĩra mathomo harĩ arutwo o tiga a mathukuru ma ECD na thukuru cia moko cia matũra-inĩ. Ndũmĩrĩri ĩno ĩgatũngia ũregani na njĩra nene, ũndũ ũrĩa rĩu ũcũngĩrĩirio kamĩtĩ ya kũramata mĩhang'o ya ũthamia wa mĩhang'o kuma thirikari nene nginyagia thirikari cia kaunti ya IGRTC kũingĩrĩra. Rĩu IGRTC ĩkĩendekithia waranĩria wambĩkwo gatagatĩ ga thirikari cierĩ nĩguo gũtuithania ndũgamano ĩno. While we are in this process of transferring functions, the services to the public must not be disrupted. And the law has indicated that we should be guided by that principle to ensure that services continue. We need to do it better by coming up with an inter IPA, Intergovernmental Partnership Agreement as such. This IGRTC had done it very well in other functions. In my statement, I had said that we are inviting both levels of government to a sector forum where we'll give them an opportunity for them to iron out all those issues. Kũringana na mũnini wa mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ĩno Sadia Kontoma, kĩrĩa kĩrĩ na bata nĩ gũtigĩrĩra gũtirĩ mũrutwo waga mathomo kumana na wagi wa kĩgĩna gũtekũmakania kana gĩkuma kũrĩ thirikari nene ona kana thirikari cia kaunti. Gĩkĩ arĩ kĩonereria kĩa atĩ mũthia kĩgĩna gĩkĩ gĩgũcokerera ũramati kuma kũrĩ thirikari nene. It is for the good of the Kenyans. As much as county governments have been doing this, or the national government have been performing the function of the other level of government, it is only meant for service delivery. Ours as Kenyans, as national government, as county government, is to ensure that we are within that framework and we are within that law. The Kenyan children should not be denied access to education by failure to avail those resources. Kanjũ ya magavana ĩkoneka kũrarakwo nĩ ikinya rĩrĩ, kũrĩa mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya kĩgĩna kanjũ-inĩ ĩno Gavana Fernandes Barasa atarĩria atĩ gĩkĩ nĩ kĩambĩrĩria kĩa mĩnyamarĩko ya aciari aingĩ arĩa makoretwo mahocetie mwĩhoko wao wa gũthomithia ciana ciao harĩ basarĩ iria maheagwo nĩ kaunti. Nataka kuambia control of budget, sisi kama governors, sisi ndio tuko pale chini, tunaelewa yule ambaye hajiwezi. So huwezi sema ya kwamba governors hawastahili kupatiana bursary. I want to call upon control of budget. Please let governors do their social responsibility ya kusaidia wananchi wa pale chini. Mwena-inĩ wake, gavana wa Nyĩrĩ Mutahi Kahiga agatarĩria atĩ wabici ya mũrũgamĩrĩri wa bajeti ĩraria na mĩthia yerĩ ya kanua kuona mwaka-inĩ tũrĩ wa kĩgĩna nĩ ĩrĩkĩtie kũhĩtũkia bajeti ya kĩgĩna kĩa basarĩ harĩ kaunti itiganĩte, rĩu itua rĩa kuga basarĩ itikinyanĩire kĩwatho rĩkĩaga ũtheri. Bursaries are social support programs that are intended to mitigate and are created by necessity. The first person who must approve our budget is the controller of budget. As we are speaking, in almost every county, there is an allocation for bursaries, which she approved in July. So, what is this that has suddenly come up after she has approved budgets? Hadinia Kameme TV, ndeto yakwa nĩ Mbatarũ wa Mwangi.